Mĩhang'o ya gũthiĩ na mbere na kũria mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia tarĩki ya kura yonekanĩte kwĩrĩrwo nĩ ateti arĩa marĩ na muoroto wa gũkarũĩra itĩ ngũrani gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027 magĩtetia atĩ ihinda rĩao nĩ ikinyu rĩa gũtongoria. A time has come for the older generation to pave way for the younger generation. We have all what it takes to lead this country. We have all that it takes to also give direction to this country. You've given us what the base, the foundation of the country. Kindly allow the young people who are at the productive stage of life to also contribute in this great nation of our country. Ende amwe a mbeũ njĩthĩ maugĩte mũtaratara ũyũ ũmbĩtwo kũhinyĩrĩria bata wa mbeũ njĩthĩ gũkinyũkia makinya ma kĩdemokrasia na njĩra ya kwĩyandĩkithia no ende ti kũhũrĩra ateti ndebe. As Kabila vijana Niko Kadi movement, we do not want to sing in the chants of the other politicians. We don't want to talk about one term or two term. Tunasema Niko Kadi ni to get out to vote for the right leadership. We want to vote for leaders of integrity, leaders who have no impunity, leaders who don't have corruption. Ona magithiaga na mbere na gũtindĩkĩrĩria ũrũmwe wa mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ, ateti aya monekanĩte kũhinyĩrĩria kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC gwĩkĩrĩra ũkinyanĩria wa motungata na njĩra njega kũrĩ arĩa mareyumĩria kwĩyandĩkithia. Tũtiretigĩra kana tũtirarora IEBC macenjie register ĩyo menayo tondũ 2013 kana 2012 register ĩyo yekĩrirwo hau yarĩ digital na nĩguo Raila athire igoti nĩguo a make sure tutiracenjia register ĩyo na register ĩyo nĩyo ĩkũhũthĩka gĩthurano-inĩ na nĩguo tũtikahote gũcenjia register ĩyo ndethokio. So register inaendelea vyenye iko na hakuna majina zinafutwa na nĩguo tukorwo na gĩthurani kĩega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Dagoretti ya Rũgongo kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.